Mukana wa ica ikuhĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ukierekerio kũrĩ mathibitarĩ marĩa makoretwo makĩandĩka mandagĩtarĩ kuuma nja wa bũrũri matekũrũmĩrĩra watho nĩ ũkindĩrĩtwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU gĩkiuga wandĩkani ũyũ ndũratwarana na mawatho kĩhĩri ma wandĩkani wa mawĩra. We demand immediate alignment to the existing laws, the existing procedures, the existing guidelines that are done by SRC, CBS and the professional standards by the KMPDC. Mwandĩki munene wa kĩama gĩkĩ Davji Atela akiuga mandagĩtarĩ maya matirarehwo gũkũ bũrũri-inĩ gũthinga mathenya ma ũkunderu wa mandagĩtarĩ no ĩndĩ maratengererwo nĩ thibitarĩ kĩũmbe na muoroto wa gwĩthema kũrĩha mĩcara mĩkinyanĩru ta ũrĩa watho wathĩrĩirie. When hospitals prioritize profit over professional integrity, the consequences are devastating. The ethical decay witnessed in recent organ transplant scandal is not accidental. It is inevitably outcome of institutions that disregard the dignity of the workforce in those particular facilities. Kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩconoko kuona mandagĩtarĩ makĩrĩhwo mĩcara ya igoto akiuga marakuo ta ngombo. By paying them low wages below what has been negotiated in collective bargaining agreement, these facilities have institutionalized a system we can only describe as modern day slavery. Oho kĩama gĩkĩ gĩkiuga watho ndũkoretwo kĩrũmĩrĩrwo mandagĩtarĩ aya makĩrehwo kuona ona mararehwo kũruta wĩra ũngĩrutwo nĩ arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ. There's something called the anthropology of healthcare. We are the ones who come from this country. We know our health-seeking behavior. We know when somebody comes and tells you that nasikia joto or nasikia kichwa inauma, we can interpret how our people speak their language and how they communicate and how their health-seeking behaviors. We have to either choose if you want to train our own, let us train and absorb them, or if you want to get foreigners, then stop wasting the lives of these young bright people. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩrenda ministry ya wĩra ĩrĩa ya ũthami ona ya ũgima wa mwĩrĩ cinyitanĩre gwĩka ũthuthuria wa kinyi wĩgiĩ mandagĩtarĩ aya a kuuma nja wa bũrũri kuona aingĩ nĩ marekĩrĩrwo nganja ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa ikĩro ciao. The union makes us strong. Viva KMPDU, viva! KMPDU ĩgĩtĩtĩrithia atĩ ti kũregana ĩraregana kaimana na wandĩkani wa mandagĩtarĩ kuuma nja wa bũrũri ĩndĩ kĩrĩa ĩrenda nĩ mathũrimwo gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe nĩ ĩrarũmĩrĩrwo na oho gũtigĩrĩra mandagĩtarĩ a gũkũ bũrũri-inĩ matiratharwo mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.